Mimi zitao Kenya. Nimekuhora kirathimo ngenda wira. Oh. Okay. Naona wewe na CV. Hizo ni CV. Oh, karibu. Nawasita. Wacha baba. Oh, wajira wetagwo Gakenia? Zitao Kenya. Gakenia ndona wewe na CV njega. Wow. Kinyogete B+. B what? B+. Dagire B+. Nidona. Nidona ni urutete wira mwega fiu. Riu future plans yaku cihana atia? Ndenda ndacokaneria biari ni ongimareraga nduike wa gucoka cukuru guthie college riu nigetha hau ni handikitwo kiria ndenda guthomera. Riu ri ndirona urenda gutuika pediatrician. Ndenda gutuika specialize na pedestrian nigetha nditagwo pedestrian pediatrician ni ndagitari wa ciana. Nyendete ciana muno nikio ndenda gu specialize na pedestrian. Gai ni kari ko ndumire ni ugwina ga ukagia nai gai ni gamuka ukagika koma asa tatari kana ndai horo akwa na yore cia ni kindai horo akio ni kana magai kagia na ni nitaki ndona kana gathuruguta kau kana ginya gatiraria gatirehe irio atia riu ni ndirihota atia kumenya maundu mau mothe uria karenda na riu to dina ginya dinonio kioro haria ndirigatwara ndirigeka atia ati ndigekire ndu ni nyamu icio nguigua na akiuga ciretwo ona icio diaper riu ni ndigacenjagia we asa ndikarute kioro mwanake ndingituika ati ngugira matunda fridge njoke nguire riu ciana citurikaga ni gwikwa ati ni guthaitwo chukua ana cioria ni gaka kandikitwo kaneri ni kuga kane na gaka ri chipambe mwanake duwe niki ngako gota ndohingure ngiwadora oguo adora uruta wa kunyuiria heri akuri nyue kunyua idia kurehera kane nikigirenda acha kuniangalia vibaya ni atia niwe kuigura kuigurira tondu gota ni onekana wina kuda kanyamu kila gado gia thuyo kai ndino ndirahe mwana Jesu kai to yeke Gai jo handikitwo kanne nginya mugia saba ukiria matunda to ni wakire moneko matunda ni ukire mukuria Gai Jesu aquí mona que ni que Jesu mwana ki ucio ni munugo waru togu niguo wika nini ugikana handu kono thondeka nuclear bomb we Gai ukihe tondu ni wakienda kunina ri nigetha tuthambie ndeno yaku ri ndona tatu guthondeka miti shamba ni umiwe ucia nyomiwe twikire ndina thuri mikarikafa mikinduri migwanugu wajiro mwikuithia itugukia ngoma ona miti iyo igutheranda fiu gukira muhiki muire tucio ari na gukira muhiki oka kiro kwa gitugeithia ni hamwe na muhiki ngeina mana kia keinama agita maidori ndare waku na ni wandiga na nduire ngwetereire wandiga tea wandie nonge na muhiki wandiga tea inde
ndeirwo tene guoko ciothe itanagamba ona rĩa tũkĩrĩirwo tũkũmenywo nginya gũkĩa njĩkĩrĩra rũhĩa rũngĩ eng'eirano ciakwa njirũ mũndũ wakwa tunda rũrũ no tuire matangĩthũri Jakiro Ngai kĩrĩria Jaki witũ kunda rũrũ Watuire matagethori Iye andĩ amũgwa Jakiro Ngai kĩrĩria Nĩ njohi ũnyuĩte? Nĩ njohi ũnyuĩte? Madam ni digenywa jahi ni ginya dini tonera gata tonye johi madam. Koguo nĩ ũcũrũ ũkũrĩte. Nĩtagwo ni madam dini tonera gata. Talking about dini na kũgũrũka ego mwana. Mwana ũrĩkũ? Atĩ mwana ũrĩkũ? Atĩ mwana ũrĩkũ? Gakenia, nĩ mwana ũrĩkũ ũkoragwo ũkĩrora gũkũ? Have him. Volume. Ndũgacoke kũmwĩta gĩtoro nenda ũkanĩtie rĩngĩ. Ndetagwo volume wĩtagwo Viham. Sawa madam. Ego mwana. Nenye nyuma supposed to go nake. Atĩrĩrĩ supposed to gwĩka Ndio ndiye nawe no peke jenga kana nĩ atĩ. atĩa? Itherũ baby. Gakenia. Nĩkĩ ũreka haha? Gakenia nĩkĩ ũreka haha? Ni wendo wanyu mabuthikagĩria mamwe na mbuthi thaka washa hiso manijega kaimo kwata habuga pekiti magai maikoni ni kuira madigwa korowega Kire haure. Muno teruri ni gukuhe maguta makwa wihake winono gwo ndihakanĩtie no indi muthaka uguo ni uguo kwihakania wihakania avuga swiri urute kinya mugike na kwa gaswiri ka kirarire mirengeti ya fira Asai, ona ndirakindirwo nĩ gĩbethi. Gĩbethi kĩrĩkũ? Kĩrĩa kĩmwe. Kĩrĩa kĩgire itwe 6. Njũĩrĩ ĩno ĩhana ta ĩngĩumbũthũka hiti kana tarĩ kuo mũrĩithagĩria ndutu. Ndĩrenda ĩkorwo tani. Tau gũkũ rĩ. Nĩ go house managed. Yeah, nĩ go house managed. Tondũ nĩ niĩ go kĩrĩa trusted gũkorwo maũndũ mothe gũkũ nĩ niĩ doraga. Uga na Gĩkũyũ nĩ kũrora? Yeah, nĩ niĩ as in go in charge ya kila kitu gũkũ.